Thengio muno Gathoni wa Njihia, na kwa ihinda riri turi gatagati-ini wa tauni ya Nyeri kuria atwarithia a nduthi kana bodaboda monganite kuregana na mamwe ma mendekithia maria mendekithitio ni gukira mata sector eno, na tondu ndina haha njitikira nyambiririe no uyu Genesis utwire hari mamwe ma maundu maria uraiguire mendekithitio ri niki uraregana nakio? Njitagwo Genesis kana mutwarithia wa nduthi guku tauni-ini ya Nyeri, na niĩ nĩ nda experience ya nduthi gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri, gũtwarithia nduthi, gũkua thimiti, gũkua andũ ana, mũndũ mũritũ, mũndũ mũhĩnju. Nĩ njũĩ ũritũ wa mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũhoro wa mendekithia marĩa marehwo nĩ thirikari, no nyende kũria thirikari ĩgĩthiĩ gũthondeka mawatho ĩgetaga andũ arĩa marutaga wĩra department-inĩ ĩyo, ĩkanjĩta ĩgeta ciamani, tũgaikara thĩ hana na kamĩtĩ ya mbunge, mũkorio mũkwenda department yanyu tũthondeke watho hana atĩa. Wakorwo nĩ gũkua andũ kamera nduthi ĩngĩkua andũ 200 rĩ, nĩ ĩthiaga ĩkĩinainaga, ĩngĩkua andũ 50 rĩ, no ĩthiĩ ĩkĩinainaga, no ĩranindi mũndũ kĩ umwe, tondu nĩ tũrutaga department-inĩ ĩyo. Koguo nĩ ndingĩũria thirikari watho wa gũthondeka thĩinĩ wa nduthi, gũkua, kwĩhumba reflector, gwĩkĩra ngũbia, kũrurumia nduthi, gwĩkĩra maguta marĩa magũkũigana, mageta andũ a nduthi nĩguo tũgaikara metha igũrũ tũgacira cira ũrahĩa, gũkĩraga gũcira cira ũtarahĩa, tũtũrage ũguo tũteng'enanagie na security. Marĩtwa njĩtagwo Geoffrey Mwangi kana Jay. Rĩu ngwendaga kũria atĩrĩ, marauga department atĩ tũtirĩkuaga ciana cia cukuru atĩ mwana ũkinyĩtie mĩaka igana ũna rĩ, tũrĩmenyaga mwana ũcio akinyĩtie mĩaka igana ũna atĩa? Tondũ hau nĩ ndĩrona nĩ maratũhinyĩrĩria mũno, tũrĩmenyaga atĩa ũyũ mwana ndakinyĩtie mĩaka ĩyo? Tondũ wa mbere mwana ũyũ ndarĩ na gĩbandĩ, no nĩ twerwo atĩ tũtigakue mũndũ ũkinyĩtie mĩaka igana. Ndirĩ na maingĩ no ngwendaga kũria. Na sector ĩno rĩ, hihi nĩ gũthiĩ rathiĩ na mbere na gũthinĩkanio na mawatho maya marakĩrehwo? Wa mbere kũu nĩ gũthinĩkanio kũnene mũno, na tondũ ti kĩndũ kĩambĩte kwarĩrĩrio metha-inĩ rĩ, kĩrĩa mareka rĩu nĩ ta gũtũthinĩkania, tondũ mawatho marĩa marathondeka rĩ nĩ mawatho ma gũtũhinyĩrĩria. Thengio mũno, reke twarie na mũthuri wĩ haha, marĩtwa wĩtagwo atĩa? Nĩ ũiguĩte mawatho marĩa marehetwo nĩ seneta wa Kakamega Boni Halwale, na rĩta rĩngĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mawatho macio? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Joshua wa Njohi, na ndĩ mũrakaru mũno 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 nĩ maũndũ macio makwĩrwo atĩ nĩ kũrĩ na watho ũrutĩtwo wa andũ atĩ nĩ kũrĩ mĩhaka, nĩ gwekĩrwo mĩhaka ya kũrĩa kuma na harĩa hangĩ tũrĩthiaga. Maũndũ macio nĩ mahinyĩrĩirie mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa ũkui wa mĩrigo, tondũ nĩ tũkuaga athii na mĩrigo yao. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa matũhutĩtie mũno na njĩra nene. Thengio mũno, reke tũthikĩrĩrie ciamani wanyu wa bodaboda kaunti-inĩ ya Nyeri. Twĩre nĩkĩ kĩratũma mũkorwo mawatho maya magĩcũngĩrĩria mũkomwe na disquiet igana ũguo? Ha marĩtwa njĩtagwo Charles Ndegwa, nĩ ciamani wa watwarithia bodaboda thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩrire na kĩmako kĩnene kũmenya atĩ bunge nĩ ratwarĩirwo motion nĩ andũ magwĩtwo senate atĩ mathi mahĩtũkie mawatho ma bodaboda, o mawatho marĩa makũhatĩrĩria andũ a bodaboda. Number 1, marauga atĩ bodi ĩthondekwo nĩ county government. Hau nĩ tũreganĩte naho, tondũ atwarithia othe a bodaboda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtikoragwo tũrĩ under county government, tũkoragwo tũrĩ under interior Ministry ya Interior and Coordination. Ũguo tũrutaga mawĩra na ma-county commissioner gũikũrũka koguo nginya ma-sub chief maitũ. Ũguo nĩ tũkũria thirikari ĩkĩbanga bodi ĩyo ndĩgatware kũrĩ ateti, tondũ ithuĩ tũtirĩ ateti, ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara o ta andũ arĩa angĩ. No ũguo tũrerwo atĩ tũkũheo reflect atĩ mũndũ agĩtwara mũndũ mwena ũyũ atĩ okorwo nĩ kamakwa ndũngĩtwara mũndũ ngangarithi. Na ta rĩngĩ watho ũyũ ũrakĩrehwo rĩ, ũkorwo ũkĩ-affect biacara yanyu kana kũhutia biacara yanyu na kĩwango kĩigana atĩa? Wa mbere ũkorwo ũkĩnyihia biacara itũ, na rĩrĩ nderwo ndigakue mũndũ, ndigakue andũ erĩ, ngue mũndũ ũmwe. Nĩ tũkuaga arwaru, mũrwaru no nginya anyitĩrwo agĩtwarwo thibitarĩ, na kibikibi citũ kũrĩa kũingĩ andũ maikara gũtikoragwo ngari, ũguo ikoragwo cirĩ cia emergency. Ũguo no nginya ũkue mũndũ ũcio ũkũmũnyitĩra mũrwaru ũrĩkũ nĩgetha mũkinye thibitarĩ. Wacoka ũgakua atĩ mwana wa standard 8 ndagakuo nĩ nduthi mĩaka 13 gũikũrũka, atĩ akuagwo na mũndũ ũngĩ thutha. Ũguo na njĩra ithiĩ na mũtumia wakwa tũgokĩra tũgatwara mwana wa standard 8 cukuru, agathiĩ amũnyitĩte, gacoka akamũcokia. Guo nĩ gũthũkia wĩra, gũtũnithĩra maguta, na tũtigwĩtĩkĩra mawatho macio. Tafadhali. Thengio Charles na Gathoni, macio no mamwe ma mawoni gatagatĩ ka atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Nyeri gũkĩrũmĩrĩra mendekithia marĩa makĩrehetwo ma kũramata sector ĩno. Nyambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio.